Gicigo kia umbunge kia Mathira ni kimwe hari icigo cia umbunge ithathatu iria ikoragwo kaunti-ini ya Nyeri. Kwa ihinda riri, gicigo kia umbunge kia Mathira kina andu 148,847. Thiini wa gicigo giki kia umbunge ni kuri wadi ithathatu na nicio Kigeri, Karati na tauni, Iria-ini, Ruguru, Konyo na Magutu. Naguo uthuthuria uria wikitwo ugakionania ati wingi wa andu uria uri gicigo-ini kia umbunge ugayanitio na wodi ciayo. Wodi ya Kigeri ni etongoretie iri na wingi wa andu 28,898, nayo wodi ya Karati na tauni igakemiuma thutha iri na wingi wa andu 27,670, nayo wodi ya Iria-ini igagiuka iri namba 3 iri na wingi wa andu 27,652. Wodi ya Ruguru igagiuka iri namba 4 iri na wingi wa andu 22,946. Wodi ya Konyo igagiuka iri namba 5 iri na wingi wa andu 21,959. Wodi ya Magutu niyo ekerigetie iri na wingi wa andu 19,722. Na uguo ni kuga ati gicunji kia 32.5 mari thi wa miaka 18 kana matiyandikithirie ta aikia a kura. Reke riu twambe tuhugukire aria mararugama giturwa kia mumbunge, na mumbunge wa ihinda riri Peter Werukinywa no ararugama ari ta mundu kiumbe, na ni thutha wa gukihotwo ni uria wakihotania ithurano cia wamurani cia Jubilee ni Reke Gachagua, na kihitahitano giki kiri ona mutumia umwe na niwe Wambui wa Maranga uria urarugama ari ta mundu kiumbe. Na nie ngukuhaririria riboti ino ngetwo Kamau wa Mwangi. Reke riu ngutige na mamwe ma maria aikari a gicigo kia umbunge kia Mathira mangienda mumbunge ra magacagura mweri wa 8 amekire. Turenda kurora ciiko cia mundu uria ekeira Mathira, tondu Mathira ni ikoretwo tigitwo na thutha kwa ihinda inene. Turorete na constituency iria ingi ni tukwenda guthurirwo mumbunge mwega, mundu wina ciiko, mundu tekwaria mahenio na hanini, mundu wonetwo uria areka, mundu ureka uria arenda, uria andu wa Mathira monete. Tukwenda mumbunge guturehera uthii wa na mbere, undu ukota guthi kuria bunge atutetere wera uthii wa na mbere. Tuli aikari a Mathira tukienda mumbunge kana uramenya andu ahuka nigetha tunyihirie igoti tutige kuhinyiririo tondu tuli arimi anini endagiria guku state, especially mwena wa kahua tondu kagiti na uici muingi muno guku ungihota kwehereria aici aria maingirite thiini wa Mathira tondu urimi ndararaga tondu ni kahua gake ni kuiyo.